cia utheru o mweri. Airetu no matige gwikoria kugena periods matige out ya kugena periods ici manufacture negerwo Kenya kogo ciarutwo njare ni cirekirwo tax nene muno iria cira manufacturerwo gukuitire na standards, so hatuwezi afford kunini, hatuwezi afford to not kunyesha. Bica cia rurungani aria mekwiyumiritie ikuhanago kaunti-ini ya Naikuru. Personally, as a medical doctor in waiting, I'm against this bill because just recently we were on the road fighting for our rights as the young doctors, and right now we've seen in the bill they're proposing to exclude our internship money. There are no jobs. No one is even willing to employ. Those who are already employed are being overtaxed. Kaunti-ini ya Kiambu mwena wa Kiamba arurungani no mahinyiriirie abunge matikahitukia watho wa kigina kuona mahitukia muturire no guthi na mbere na kurituha. Kirenda amendment ya biru ino turenda biru ino matuikia kumieheria tondu ne eringi makoretwo marehete 2023 ri bado biru iyo marehire last year ri tutire turaiganira nayo ne biru kabisa. Ile ingine ya 2022-23 imetufinya ya kutosha, so we are not for it. Haisia maguta haisia fuel levy na ciringi kendari indo ciothe ona iria mukweheragia igoti ona migate yo muratuhenia ni mweheria ri no ikuhaica gutire kindu gitekuhaica gacoka garia marageria go sneak in to warogwo no ithuĩ generation Z ni tugite atiriri ni turamenya ura kurathie na tutigwitikira andu aya maturehere maheni macio menamo. Ugitiri ni ukugacirithitio kaunti-ini itiganite guku thirikari ikihuruta arurungani na ndogo ya maithori na kumahura na mai maruru. Kaunti-ini ya Eldoret maumuruka gicunjĩ kinene kia mbeu njithi aria mauma na matukuya angi magikuwa wheelbarrow ari kionereria kioria muturire wa Mukenya uria wahetwo ciraniro hindi ya kampeini ni thirikari ya Kenya Kwanza ugarurukite na kumahinyiriria. Ona gukiri oro uguo mwena wa Githumo andu eri ni magurarire kurumirira nguraro cia mushinga umwe kiratho kuguru no urio ngida indi othe matiri ogwati-ini na no maramukira urigitani. Lazima sisi kama watu wadogo tusikizwe na tuseme we are rejecting the finance bill 2024. We don't want it to be amended. We want it rejected. And this is a call to action. This is a call to action to all Gen Zs and to all millennials in Kenya. Igesha kaunti ile ciuma na mirugano ni kaunti ya Kirinyaga, kaunti ya Laikipia, kaunti ya Kakamega ona kaunti ya Mombasa. Girifotera Inoro TV retoria yakwa ni Wakaruga Wanyutu. Ugena kwa President William Ruto ni uleti abunge kuhitukia mendekithia mawatho wa kigina niguo thirikari yake yuganie besha jiganu cia gukinyaniria mibango ya uthii wa na mbere. Hinde icera riake kaunti-ini ya Garissa, President neugiriirio ni muingi uria ukuite ibandiko cia kumuria ateanirie kaimana watho wa kigina amuni urahinyiriria muingi. Riboti na njira ndikiru tuharirio ni Mwangi wa Maina. Hindi ciothe riria president aracera kundu gutiganite guku bururi-ini a Kenya aingi makoragwo meyumiritie kumwamukira na ngemi ndohio na gikeno makimunyita ugeni matura-ini mao. Reject finance bill, reject. Hindi muthenya wa kana tauni-ini ya Garissa muingi wa guku nduma na gikeno o giothe kana nyimbo cia kuinira President William Ruto agikinya university-ini ya Garissa hindi igongona ria kuhumba arutwo thumbi. Aria mekwiyumiritie barabara-ini cia tauni ya Garissa mauma na ibandiko cia kumuria teaniria watho wa kigina wa mwaka uyu kuona mendekithia maria mariho marahinyiriria muingi na gikiro kinene. Reject finance bill, reject. Migambo ya reject finance bill yambiriirie muthafara wa president wa kinya tauni-ini ya Garissa na migambo ethire na mbere na kwambarario ona makiria riria ngari iria ikumukuite ikuhiriirie. Reject finance bill, reject, reject. Aria mekumugagiriria mari na mwihoko akorwo ndanaigua migambo yao ni athomire kiria mekwandikite. Thutha wa gutongoria igongona ria kuhumba arutwo thumbi, president oritie abunge kuhitukia watho wa kigina niguo thirikari yuganie mbeca cia kuigana iria ugete ni cia gukinyaniria mibango ya uthii wa na mbere. Na ndio mimi nataka niwaambie wabunge wetu wakiwa kule bunge
tunataka wapitishe pesa ya watoto wa Kenya wasome. Tunataka wapitishe pesa ya barabara zetu, tujenge barabara. Hapa Garissa mnahitaji stima, tumeweka bilioni 2, wapitishe hiyo bilioni 2 tukuje tuunganishe stima ya Garissa County. Agitetera watho uyu kuri muingi, president oigite ahete mweke wa mbere na kugaira kigina kiingi mavataro maria marahutia muingi. Katika budget ya mwaka huu nimeweka bilioni 18 ya kuajiri walimu wengine 20,000 hasa katika Northern Kenya, ndio watoto wa Northern Kenya wapate nafasi ya kusoma kama watoto wengine. Indi uyo president oriti aciari matigetigire gutwara ciana cia university-ini ya Garissa, akiranira ugitiri ni mugacirithia na uguthie na mbere na kugacirithio na riu university yo ni kieni gia thayo. We are going to ensure that there is adequate security, and I want to ask parents from Kenya that Garissa University is a safe university and their children can come here, because the government of Kenya is going to make sure that no criminal or terrorist or evil people ever step foot again in Garissa University. Hamwe na uguo, president neranire shiringi milioni 400 cia gukinyaniria mibango itiganite ya uthii wa na mbere university-ini ya Garissa. The government of Kenya is going to provide 200 million shillings to make sure that the administration block is completed within a year. And I have also requested Safaricom, a request they have graciously accepted this morning, to provide another 200 million shillings to complete the tuition block. Oho, president athete ministry ya waki kwambiriria gwaka nyumba cia gukomwo ni arutwo 1,000 university-ini no thiini wa mweri umwe. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Mogaruku maria marekirwo merikini ma riboti ya kigina na makiria kwehereria kambuni imwe guku bururi-ini igoti ria Eco Levy ni mathiite na mbere na kugathiririo ni ngwataniro ya ahuri biashara iburi-ini ria KEPSA, ikiuga o ni uira wa ati thirikari ni iyukitie mawoni manyiti itemi. Wangari Maria wa muigananiro ni ire njungwa na murugamiriri wa ngwataniro ya KEPSA, engineer James Mwangi, uria thathaurite mogaruku maria magi mekuguna ene kambuni kiumbe guku bururi-ini. Riri mendekithia mawatho mweru wa kigina marathie na mbere na guciririrwo bunge-ini ya bururi. Ngwataniro ya onjoria kiumbe iburi-ini ria KEPSA ni gathiririe mogaruruku maica ikuhi mendekithia-ini maya. Kindu kimwe turenda kieherio ni VAT kuri mugate, nayo affectaga andu othe, na mugate no ri ithondekagirwo guku. Igoti ria Eco Levy kwendekithirio indo iria ciumaga nja wa bururi cirĩ ndĩku. Engineer Mwangi, uria niwe murugamiriri wa ngwataniro ya KEPSA, augite riri ni ikinya riega ria guthairira kambuni na iganda cia guku bururi-ini. Iganda ici igatuika protected, oni ciandikite andu ingi muno, na tiga kwandika ni cicokete igateithia andu ingi aria makoragwo manyitanite na factory yo, kandi ya supply kana gukua andu aria marathii kuu. Kwoguo ni wega biashara icio igakorwo itikugwa. Oho ni akenereire itua ria kwehereria ahuri biashara anini murigo wa magoti ma VAT, akiuga watho uyu ungirahetukirio biashara nyingi ni cingirathinĩkanire. Kiwango kiria giekiritwo kia gutuika ati wakinyia milioni 5 mwaka inaia ni ukwenda utuike registered for VAT, na niwe ucio ni wira muingi magwika returns na indo iria ingĩ ta icio. Na kuona kuri na maingĩ maria mari mendekithia-ini maya muingi utaiganĩire namo, Mwangi aroria thirikari ithikiririe makaya ma muingi na kinyi na makiria ma andu ethi. Haria maundu makinyite ni ati ndũngĩigana ciana icio, na no mastugire gwiciria ni ati atungika mandĩkwo wĩra no na makiria mahote kwiyandika. Ngwataniro eno ikiuga no iguthie na mbere na kuneana mendekithia mateta ona mawoni kuri honge citiganite cia thirikari niguo kwagirithia makiria riera ria wonjoria bururi-ini. Mogaruruku maica ikuhi mendekithia-ini ma watho wa kigina ni magathiririo ni ngwataniro ya ahuri biashara ya KEPSA, makiuga mari na uguni munene makiria kuri iganda cia guku bururi-ini o irithukagira a Kenya na makiria andu ethi mawira kihiri. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Taba tuikire ukinya hau tukinyite twacokeria ngatho no guthii na mbere na kunyitana na ithui wona twacokereria tuna riboti makini.
wihotanire iheo mama na ndusi kana Daima Sacco. Uragura shares cia ciringi 1000 kana ukaiga ciringi 500 iria ni non-withdrawable deposit kugerera paybill number 874950. Mumeba agura tigiti ena mweke wa kwihotanira iheo ta Toyota Succeed, Boxer motorbike, Kuka na iheo ingĩ nyingĩ. Iga mũthitho waku wihotanire. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0758362003. Daima Sacco, you are committed and responsive financial partner. Thabarĩ nĩ yambagia na ikinya rĩmwe ũgatũgũkombithia buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ina title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Dume Kwene na ndugu yaku na Radlord nĩ mbeca. Ithuĩ tũrĩ atumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makĩheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protection against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. My friend, uhoro wa gutũmana credit ya thimũ rĩu nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Ũrabatara o kũingĩra M-Pesa, ũthiĩ paybill, hihinya paybill number 674674, account ĩkĩra namba ya thimũ ya any network, amount ĩkĩra kwanjia ciringi 5 kinya ngiri, ĩkĩra pin yaku, pap ĩyo airtime. Ũndũ mũhũthũ 674674, airtime bila stress. Tikafagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakoro tikafagara. Ona kabotho ni ũcio gĩkue. Halo, tatũrete kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ni ũcio kue. Arĩa moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciĩhotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Inyo tondu guti undu murandeithia no gutira mukeni jaja. Utiri ugeretie kunyita. Heu thina uria ngoretwo ngigerera ona ni nguite ngoro iroto ciakwa ni thiru nowe wagirire gukorwo na iroto ona ndeto ya kimutho no Wanjiku utigere nayo tona wewe ingeni na ndeto eno onawe no gikora hatikaini. Nĩtũcokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ mahanĩkĩte ũmũthĩ. Ũrĩ mũthenya wa kerĩ wa mĩrũrũngano ya kũmenereria watho wa kĩgĩna kiumia gĩkĩ. Makiri ma andũ ethĩ meyumĩririe makĩenda ambunge magũithie watho ũcio. Rũrũngania ya arĩa aingĩ ao nĩ andũ ethĩ maugĩte matikũgũagũa nĩ megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩyo. Mũmacio wa Radio Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Mururungano uria wambĩrĩirie gatagata-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na gĩkundi kĩa arũrũngani ucokire kugucĩrĩria makiri ma arũrũngani na makĩria andũ ethĩ arĩa mekwĩyumĩrĩtie barabara-inĩ itiganĩte taũni-inĩ ĩno.
maobitha a borithi kuma ikero itiganite cia kuboreria ngahiha nginya aria mabarathi maiteka kuburuja muingi uria ugukite na ndumiriri ya kuga urarurungana na njira ya thayu. Gatagati-inĩ ka arũrũngani aya kũrĩ arĩa mekwĩrutagira kũrigita arĩa maguraritio na angĩ kũbeana motungata ma kũbe maĩ arĩa mebĩrĩirio nĩ ndogo ya gũita maithori. Mageria mao makuthie bunge-inĩ ya bũrũri ta ũrĩa uma wendi wao makĩringa ithiga, borithi mabũthĩrire njĩra ciothe nginya cia kũmaminjĩria maĩ maruo na mwĩthũa, ũndũ ũmwe na kũbinga njĩra cia kũthie bunge na rori cia borithi. Arũrũngani aya arĩa mekumirĩte na muoroto o ũmwe tu nĩ atĩ ambunge magũithie watho wa kĩgĩna makiuga nĩ ũrabinyĩrĩria mũingĩ. Makirima arũrũngani arĩa mekwĩumĩrĩtie kũmenereria watho wa kĩgĩna, aingĩ ao marĩ andũ ethĩ mugĩte matigũtithia kũthiĩ na mbere na mũrũrũngano ũyũ o nginya watho wa kĩgĩna ũrĩeberio na makĩria icigo iria iramabinyĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Giwadi hena riboti tukumenyithia maria mangi mahanikĩtio mũthĩ. Igoti nĩ rĩrĩkĩtie gũteanĩria cira ũrĩa ũrambĩkĩtwo igoti-inĩ wa gũtetia kwambĩrĩrio kwa mũtaratara wa CBC ũrĩa ũrahũthĩrwo ithenya-inĩ rĩa mũtaratara wa 844. Acirithania atatũ arĩa mahĩtũkĩtie itua rĩrĩ maugĩte kũnina CBC megũkorwo makĩagarara ihoto cia ciana itanyihĩire milioni 8 iria irĩ rungu rwa mũtaratara ũyũ mwerũ. Wambui wa Macharia no ena riboti na njĩra ndikĩru. Mwaka-inĩ wa 2021 nĩrĩo mawakiri Nelson Havi na Esther Awor mahadire cira igoti-inĩ makĩenda mũtaratara wa CBC weherio, makiuga nĩ wa kũhatĩrĩria ciana na mawĩra maritũ. No rĩu acirithania Hedwig Agundi, John Tigiti na Anthony Ndung'u nĩ mateanĩirie cira ũyũ makiuga kũnina mũtaratara ũyũ nĩ kũrehe wagagu rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. This will ultimately be very prejudicial and have a disproportionate effect on the children and the parents. It will offend the right to education and the best interest of the child principle. Oho maugĩte nĩ ũndũ gũcũngĩrĩria arutani arĩa mandĩkĩtwo wĩra kũrwo nĩguo ona wanangĩku wa mbeca iria ihũthĩkĩte kũũkinyanĩria. Teachers have undergone retooling and teaching materials and aids have been prepared and distributed. Classrooms have been built to cater for junior secondary school learners. The government has made budgetary allocations, and indeed, funds have so far been spent on the program. Acirithania ya mathĩte ministry ya gĩthomo ĩtigĩrĩre nĩ yakinyanĩria maũndũ mothe marĩa mendekithĩtio mbere ya mũtaratara ũyũ wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2019 gũtigĩrĩra ciana nĩ ciamũkĩra mathomo ta ũrĩa arĩ kĩhoto. First respondent shall set up a committee to ensure the implementation of the recommendations of the report of the Presidential Working Party on Education Reform dated 9th June 2023 within 90 days of today's date. I've told the court that we will not appeal. I will tell the Kenyan public that we will not appeal. Perhaps it is time we left the Kenyans to their own fate. Ciana itanyihĩire milioni 8 nĩcio irathoma rungu rwa mũtaratara ũyũ wa CBC. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ yorotete thirikari nene nĩ gũcerithĩria mbeca iria ibatie gũkorwo ikĩgaĩrwo kaunti na ũguo gũcũngĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kwa gũkinyanĩrio. Nĩ ikarĩkĩtio nĩ thirikari nyingĩ cia kaunti gũkũ bũrũri-inĩ gũtuĩka nginya ũmũthĩ thirikari cia kaunti itirĩ iramũkĩra kĩgĩna kĩa mĩeri 3 ona thengia mwaka wa gĩthirikari wa kĩgĩna gũkorwo ũtigarĩtie thikũ 10 tu ũkorwo gĩkinya mũthia. Tore mwandĩkĩtwo wa mohoro Kamau wa Mwangi anatarĩria mĩtaratara mĩritũ ya kũhũthĩra mbeca cia gũthukĩrwo nĩ thirikari nĩ ya kwa gũtabanio kumana na gũcerithĩrio kwa mbeca ici matũra-inĩ.
Nĩ hĩndĩ ya gũtengemania bajeti ya thirikari ya kaunti ya Nyeri mbunge-inĩ ya kaunti ĩno kũrĩa rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio thutha wa arũgamĩrĩria wadi gũteta kwaga kũrĩka gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ciambĩrĩirio mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna. Harĩ mbeca tũtaheirwo ciarekereirio mwaka ũgĩthira twena over 1 billion iria twacokire kugucia mwaka-inĩ ũyũ, koguo igekĩrwo system ĩno ciĩkĩrwo budget-inĩ na hena wĩra mũritũ. Minista wa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Nyeri Thuo wa Mwangi agĩtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa kaunti iragerera nĩ thirikari nene kwa ũkinyanĩria kĩgĩna kĩrĩa bataire gũkorwo ĩkĩgaĩra thirikari cia kaunti ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nginyanagia na rĩu thikũ 10 kamũira mwaka wa kĩgĩna wa thirikari ũthirĩte, mbeca cia mĩeri 3 itirĩ irakinya matũũra-inĩ. Kũrĩ watho marutĩte mokaga atĩ mbeca ciothe iraheanwo cia dona no maciĩkĩrwo public participation, no matwandĩke agreement na national government. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩekire project yo nemwe yarĩ hau na gũtirĩ na ndurua nemwe ngĩaitũrĩre control budget. Ũndũ ũcio ũtarĩ mwĩke, na ũndũ ũcio warahirwo gatagatĩ nĩ tondũ ũndũ watho wa game ũngereo gatagatĩ-inĩ, koguo tũtiahotire gwĩka atĩa na twakũruririe mũno tũgĩka ũndũ ũcio. Ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria nginya amwe ya arũgamĩrĩri a wadi kuma gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrarongoreirio gũthoma bajeti ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna. Toka tuwamoria mara makagwo ni procurement mara makagwo ni department na tukoria atiriri to ningĩ twakerukia budget ya 2024-2025 na ya 2023-2024 ndiratuĩka implemented ri ino ya 2023-2024 ya implement uri ino ĩgĩka implement atia na thibitarĩ citũ ta ndawa cia milioni 200 nĩ gũteithĩrĩria andũ aitũ, na ningĩ ũhoro wa AIs kugeria gũcenjia mahiũ maitũ na breeds iria njega na bado vaccines cindano iria maheagwo. Thĩinĩ wa bajeti ĩno sekta ya ũgima wa mwĩrĩ thukĩirwo makĩria wa ciringi bilioni 3 gũkũ sekta cia ũkui, ũrĩmi na rũhonge rwa kĩgĩna igĩthukĩrwo ciringi milioni 744, milioni 508 na milioni 545. Mbunge ya kaunti ĩno ĩthukĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi milioni 944 nĩguo kũhota gũtwarithia na mbere mĩhang'o yayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Egimono Kamau nĩ riboti yo. Mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 20 mweri wa gatandatũ nĩ mũthĩ wa gũtambũra ethari ngũĩ thĩinĩ wa thĩ, na thĩinĩ wa mwaka ũyũ ndũmĩrĩri nĩ kũrũgama na ethari ngũĩ na kũmahingĩria mabataro ma o mũthenya marĩa makoragwo namo magĩthara ngũĩ icigo-inĩ itiganĩte. Thirikari kũhetũkĩra ministry ya ethari ngũĩ nĩ yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩmahingĩria mabataro mao ma oro mũthenya, torĩa Gĩcimo Joseph aratarĩria. Bũrũri wa Kenya ũrĩ na mĩaka 30 kuma rĩrĩa wahingũrire mĩrango yaguo kũrĩ ethari ngũĩ kambĩ-inĩ cia Kakuma na Dadaab, na nĩ manyitanĩire na thĩ yothe gũtambũra ethari ngũĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN Antonio Guterres augĩte andũ arĩa mathamĩtio thĩ yothe nĩ milioni 120 na hamwe nao arĩ milioni 43.5 nĩo morĩte mabũrũri mao itũmi nene cia gũthama arĩ mbara oro ũndũ ũmwe na ũcenjia wa rĩera. Ningĩ nĩaugĩte ethari ngũĩ nĩ mabatiĩ kũheo mĩeke ya mawĩra, gũikaro na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa manyitwo ũgeni. Kenya kũrĩ na makĩria ma ethari ngũĩ 900 na arĩa mahetwo wĩikaro thĩinĩ wa kambĩ cia Dadaab kaunti-inĩ ya Garissa, ũndũ ũmwe na Kakuma kaunti-inĩ ya Turkana. Na nĩguo kũmakuruhania rĩu thirikari nĩ yũkĩte na mũbango ũrĩa ũretwo Shirika Plan na ũrĩa ũtanyĩtwo kũrugũrio mweri wa 11 mwaka ũyũ wa gũkuruhania ethari ngũĩ thĩinĩ wa maũndũ ma ũthii wa na mbere. Tuko na mpango ambayo inaitwa Shirika Plan ya kuhakikisha kwamba kambi zetu za refugees zimekuwa integrated settlements. Hizi makambi tunazipangia, na siku ya leo ma-PSS pamoja na magavana pamoja na UN tumekuja pamoja, tushikane pamoja ili tuweze ku-approve hii zero draft ya Shirika Plan. Mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ũthami Julius Bitok augĩte atĩ kamĩtĩ ĩno ya ũkinyanĩria wa mũbango ũyũ nĩ gũkuruhania anyiti itemi yothe arĩa nĩ hamwe na honge citarĩ cia gĩthirikari. Na nataka kusema kwamba tumeweka mikakati ya security na mipango mema ili kuhakikisha kwamba watu ambao wamehamia Kenya wamepata nafasi ya kucontribute tena kwa national development. Handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Ethano ya mũigana wa ciringi milioni 3.5 nĩ hithũkĩtio mũciĩ-inĩ wa mũndũ kĩũmbe itũũra-inĩ rĩa Kamahũha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Marago thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a
ikirutwo thiini wa diramu 21 Otoria Joseph Wachira aratariria mwone mucio ucio aratuika uri uratuika ni mugeni itura-ini riri ndauma ku hindi ya frigisheni yo ona gutuika muruti umwe wake wa wira ni ikitio ngono Muciini uyu uria wirigitwo na ihiga itura-ini ria Kahaini ka Mahoha gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa nikuo mbutu cia borithi maabitha a wathani wa matura hamwe na ruhonge rwa ungani wa igoti KRA matabanitie frigisheni na kuithukia njohi ino muthemba wa ithano. Most of it has been sold in Thika, just the neighboring county, and some of it in Nairobi. DCC Murungi arauga mwikuirwo na uria wirikanite gukorwo na kambuni ya wendia wa njohi mwena wa Kamakis kaunti-ini ya Kiambu aroneka ni arakoretwo endia makiria ma nuthu ya ithano iria irari guku. But we know that there are some 2 trailers that entered the sub-county carrying this stuff. And initially they had about 150 drums, 250 liters, meaning that as it is, more than 3/4 of that consignment has already been released, to the public. Na waikari mwena uyu makiuga matikore moi mwene guku kana wira uria ararutaga. Kiriro kiria tukoragwo nakio ithu atumia ni undu wa njohi na tondu tuwi na ni tuigua thirikari iguoko kuraihu ni twakuona muthenya wa umuthi ni tugakorwo tukiona hii no gukona igongona ria muthemba muna na gari gakiringira ringi ng'eni na ugakiona na gwagitoga ndogo uguo takiri mwarike thiini wa handu rungikingira thiini wa iruga riu. Ngiribotera Inooro TV kuma Kahaini ka Mahoha Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Ni kafaigire na gothi nyoroku na igukinga. Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe gothi nyoroku na ya gukinga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha. Niturakurigania we alorete na ithuĩ na tuoyete title deed oke ombioe na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ twĩna mũgũnda mwerũ nyua Jude 100 tuthiĩte thĩ nginya 395,000 tũcerere Ruiru Town na Greek Towers first floor kana ũtũũre thimũ o rĩu 0708 000. Boma Lake Concepts, dream it, own it. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niki mundu kaideko goko ni Fahari Homes nona breko nimo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi ngiri igana rimwe ria 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mari iria jahi eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikite tutiri na itheruri director tamuge horo yani ucio ni horo wa ma marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe gukwirwo tuhurire mu namba 0704 000 111 goko ni mucie
Honorable Njoroge Kururia mubunge wa Gatundu North ni aramenyithia aikari na huthiria barabara ya Gatukuyu Makwa Ngetho Igamba iria riwiretwo Kururia Road ate otoria amwiriire mibango ya gwikira rami barabara eno riu ni miriku ne karugurio wa gatano gaka ni murorio mukeyumiria inyuothe neguo twarie maundu maitura na turugurie barabara eno igongona rigakorwo Makwa Primary School Ground gatano gaka kuma thaa 4 cia rucini na kou nikuo Kururia. Itocokerie tugutwara iharo-ini kuria coach wa timu ya bururi ya Nyanaka itakiriti miaka 20 muthako-ini wa Gonya oikene ta Simon Jewitre ni arugoritie timu iria kuhuthira mbeteka-ini cia mbeu njithe muthako-ini uyu hamwe nao ni athaki 8 kuma squad-ini iria ahuthirire mweri wa kana mwaka uyu na kihota gikombe kia Bathurst Cup. Anake amakiumagara aramithiyukite merekeire kuria bururi-ini wa Scotland kuria ngucanio icio ikambikwo kuma tariki 2 nginya 17 mweri twerekeire. Chipu mari thiini wa Pool B mari na Uruguay, Netherlands na USA. Ngucanio ya mbere magithakana na Uruguay tariki 2. We have 28 traveling players and 5 non-traveling. Number 1, Oluoch Darrell Roy from Cabras. Number 2, Ogutu Wycliffe Otieno from Daystar University. Omolo Andikol from KCB. Andikol is actually here with us, one of our leadership group. This group got us to this point, and we believe this is the same group that will take us further. We promise we'll give our best, and we actually believe we'll post better results than ever before by an under-20 team at this stage of the JWRT. We are preparing to go to Scotland. The coaches have done everything, so it's upon us. So we're going to present you fully. So for the fans, cheer us, and we're coming. Nalifotio kuma iharo-ini niyo tugwikira agaturumo nayo mohoro maitu ma inoro hwaini magi otamutugo okumamukira ona shihada thaa 3 oririkane otamutugo mothe muthenya wa aramithi ni muthenya wa taukiro njetago muruki wa mucoki tucemanie ithaa tugukorwo hamwe na Liz Wangari ari mumemerekia witu ya rũthiomi rwa tabani na njĩra ciako. My friend, uhoro wa gutumana credit ya thimu riu ni muhetukane mahinda. Urabatara o kuingira M-Pesa, uthie pay bill, hihinya pay bill number 674674, account ikira namba ya thimu ya any network, amount ikira kwa shilingi 5 kinya ngiri, ikira pin yaku, pap iyo airtime. Undu muhuthu 674674, airtime bila stress. Suluhu Land Limited tukurehire brotishia 50 by 100 Zuri Gardens Kithioko 500 meters umete Thika Garissa Highway irane na hiyo etueke dual carriage vitima mai mashukuru dhibitane shiekuo cash offer day 149,000 installments day 180,000 ukabook na 50,000 balance oneki na 6 months thogoroyo ni hamwe na title deed mega site visit ne Saturday no omibuku hitokira 0724-582-582 0714-388-388 Shera, Royal Town, Greek Towers, 5th floor Suluhu Land Limited Wayivya mwe hokeku hakwenawe. Discover the beauty of Amboseli at All-to-Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop.
Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance, and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Nukula adimwa hando molie oyo newe nane take angatiwe adoito goko gwetagwo Ithanga Murang'a County Gataga constituency kuria ithwe Brickwest property twena broti cia 50 by 100 na thogora ni 299 broti ici ithiũrũrũkĩirio nĩ macukuru mathibitari o ndomwe na makanitha kuona mugunda no o muthenya gũtarĩ marĩhi tũhũrĩre thimũ 0724 500 900 Alege 0724 500 900 kana utucerere ofisini citu Thika Arcade Zadifro Thika Town Murakanwo mere enenie ndĩrarutiro nguo ya thĩna ndĩrahubotoria Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Eni Rwebo Anupama wokoragwo wi mwega wathikagiriria mundu o wothe nie njoe witikio wakwa ti kwaga umenyo ni hinya wakwa na hinya ucio no unino ndagika o yothe thie na mbere Anupama uhoro wa ndugu na ciiraniro ukoragwo utari wa bata kuri andu akiunuhu no ningi riu ni uturo kuri andu mena umenyo na riu mundu abatie gutua matua make kiria gutuika tata Anupama no nginya uthukangie iria nguru niguo ngure njeru na mundu uria umenyerete guthukia ndugu ciene ona yake gutire hindi ngiagirira ni mami thie na mbere Mwiritu wakwa aracokia ciuria we